Atongoria ngwatanĩro ya MUNG'ETHANIRO matabanirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro kũheana ndũmĩrĩri yao ya kũhinga mwaka na kũmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka guothe bũrũri-inĩ. Wa kwĩyumĩria, atongoria aya mokĩrĩire mĩario ya ica ikuhĩ ya mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ ERASTUS ETHEKON, akiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti wa kũiya gĩthurano gũkũ bũrũri-inĩ, nao makiuga no akorirwo ahingĩte maitho hĩndĩ ya ũtabania wa ithurano nini hĩtũku kuumana na ũici ũrĩa watabanirio nĩ mwena wa thirikari ithurano-inĩ icio. And I was very surprised on Monday, I think the 8th, listening to Chairman ETHEKON saying that elections cannot be stolen in Kenya. It's an impossibility. Is he a stranger in Jerusalem? This position has already been contradicted by very credible observers who participated in these by-elections, including the Kenya National Human Rights Commission. We heard from them. The indictment was harsh in terms of how IEBC failed to conduct these elections properly. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akĩhithũria nginya marĩ na mũbango wa gũthitanga ETHEKON na mũrũgamĩrĩri mũnene wa IEBC Marjan Hussein kuumana na wagarari wa mawatho ma ithurano ũrĩa wahanĩkire hĩndĩ ya ũtabania wa ithurano icio meroreire. We are not going to be demanding. We are going to take action because we know we are talking to people with wax in their ears. And so when we say we are going to prosecute the chair of IBC, private prosecution, along with Mr. Marjan, take it seriously. Take it very seriously. Nĩkumana na mateta maya, atongoria ya mahinyĩrĩirie no nginya methe kĩhoto kĩao icigo-inĩ iria thirikari yatabanirie ũici wa kura ithurano-inĩ icio, gũkũ makĩanĩrĩra mũbango wa gũthiĩ igoti-inĩ kũregana na ũhotani wa kĩama kĩa UDA ithurano-inĩ nini cia mbere ya rũgongo na Malava. Former Attorney General, former Speaker, ambaye nataka nimwalike aje. He's also come out of a meeting with our lawyers over Mbeere. Just the way Honorable Panyako is here, we have also met our lawyers about Malava, and we are preparing a legal challenge to the atrocities committed both in Mbeere and in Malava. Igũrũ rĩu, atongoria aya nĩmokĩrĩire president na mũtugo wa thirikari yake gũtabania wendia wa honge na kambuni cia mũingĩ, makiuga ĩkoretwo ĩgĩtabania ũndũ ũyũ hatarĩ gũkuruhania Kenya kana kũrũmĩrĩra watho ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kuona bũrũri nĩguo ũkoretwo ũgĩthiĩ hathara ya indo iria ikoretwo ikĩendio. We have also made it clear either be outsiders interested in buying off Kenyan assets without proper public participation, without we, the people. We are sending out a strong warning to them that those things will be countermanded. We will not allow this country to be auctioned. We have a challenge of a destroyed education system. We have a challenge of a failed health system. Those are the challenges before the people of Kenya. Let William Ruto not cheat the people of Kenya that there's a problem of lack of unity in the country. All Kenyans are united against poverty, against oppression, against misappropriation of public resources, against sale of public assets. Those are the real challenges that face our country. Every pipeline sold, every share disposed, every asset compromised is a betrayal of the generations who fought for our freedom. Oho, atongoria aya nĩmorĩtie Kenya kwaga kũguoyohio nĩ thirikari harĩ gũkĩrĩra na kũregana na maũndũ marĩa koretwo gĩtabania mũgarũ na watho, ĩndĩ meyumĩrie na kũruta mũgambo wao. We call on every citizen, every institution, every civil society organization, and every community to rise up. Protect our pipelines, our airports, our companies, our financial institutions, and demand accountability. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.